na kambuni hihi nene makiria ya kuhe andu mai no araruta wira ucio we wa kunyitira hihi hari undu ungituma ukorwo wina mwihoko wa ati hau urethegera ni waratuma utuike mundu wa bata muthenya umwe guko kwa Inooro TV mera muthenya wa muthi twina mwonjoria uikaine ta Zakaria Kariuki Ndirango ni mwonjoria na ambiriirie o hau the makiria ni gukorwo agitutariria na aturi hihi ni maundu mariku arumirire nigetha agikorwo hihi akinyite hari akinyite. Karibu sana. Thank you. Thank you ndo ukawo kwa Inooro TV. Asante wini. Thank you muno. No twende tumenye atiriri hindi ria turario horo wigie wonjoria wa gwithegea ri muno turarora wonjoria uriku. Thank you muno wini. Uhoro wa gwithegea kejuge wa ni gucokeria Ngai ngatho tondu wa haria andutite ndina undu ngiumiriria andu ndimere ati mundu no aumethi na Ngai ahote kumuteithia guthegea. Ni nyumite kuraihu win ni tondu ndari umwe waria mambiririe wira wa kwendia mai na funda itura ria Rwai Kamuru na ngiendia mai ihinda inene muno riria itangihota kuririkana ndendirie miaka igana icoka ngiambiriria kuhura kagoto kaya kahuragwo na moko icoka oro hau Ngai akiyonekanira na agituma ngorwo ndi haria ndi muthenya umuthi. Nenda tucothiririe hari ugo wandagia mai na funda hihi unjire niki wahota gucokaniria hindi wendagia mai na funda ni wakoragwo wina faida tondu aingire mena biacara nini matetaga faida gutiri na faida nene kai we wonaga faida nene ati gutiri mbeca nyingi na gutiri mbeca nini win ndionaga mbeca nini na ndionaga mbeca nyingi no undu uria wariho ni ati ni ndari na vision na ndira mwathani ndeithie muthenya umwe ngakorwo ndi director na koguo ndahotire gucera na andu aria mangiaheire advice ya uria ingihota gucokaniria kiria ndonaga kinini na hote gukorwo ngithegea na gutuika director. Kiguo maita maingi urenda gutwira atia mundu wina biacara yo ni no nginyagia acaranie na mundu ngi mutara uria kuhuthira mbeca ciake. Ni wega mundu kumenya hari ari na ni wega gukorwo na reciria ria kwenda guthii mbere utorenda ile ikinya ria kwenda gukorwo ndi mundu ungikorwo ena vision kama mundu ungihota gukorwo agitara andu hindi ria ndari thi muno hindi ndonekaga ndi mundu ari thi muno mundu wonekaga tari na future na mahinda macio nimo ndahotire kwigiriria guikara na aria mathiete na mbere na nigetha mahote kuhe advice uria o makinyite hau na ngiaga kwimena ngiitikira uria ndatarie na ngioya ikinya ria kwenda kukuhiriria thuri acio na atimia na makihe advice ya save na uhoro wa uria ungihota gusave nigetha uhote kuhota kuigurira kindu giaku tiga funda kana uhoro wa kuhura kagoto. Maita maingi hindi ria mundu arambiria biacara ona nini makiria ri akoragwo ari na reciria ria atiriri angikorwo ndirendia kandi cia thimu mwena uyu no ukorwo ukigurwo muno ko ndirendia tujuici twa ciana mwena ciana cia thukuru ni ikura cikiuma niki giatumire we wicirie kwendia mai? Ndeciririe tondu background yakwa ni ndereirwo background aciari akwa matiari na hinya na ndareretwo kurerwo gwakwa ni kwari na matharau mari maingi muno sorry to say no ngihota kwitikira ndi mwanake munini na kwaga gucuthiriria uhoro wa gutinda ngithii ngihoyaga wira so ngifocus na kiria kinini ndari nakio na korwo no ujitikirie no guhe haria ndoimire nigetha hote kugura funda ndandikitwo wira wa Shamba Boy na ngisave mbeca cia kinyire ciringi 17,000. Hindi we wakirathi kiriko kana miaka igana? Ndari na miaka tathia kindu 26 years. So ngihota gusave 17,000 ngigura mukokoteni ciringi 10,000. Icio 17,000 wa save hindi ria warutaga wira wa mugunda? Ya ndarutiraga wira wa mugunda gicoka itarikitie wira wa mugunda ngiandikwo wira wa gusave wa gukorwo ndi coach guthomithia ciana swimming na ni wira wa ndandikirwo uguo tu tondu ni njui gu swim so ngihota gusave na ngihota gucokaniria ciringi 17,000 na niciatikire time tondu twacemanagia handu twi group twasevaga 1,000 o mweri so win ni ukuona gucokaniria ciringi 17,000 ciatikire ihinda rigana atia no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ndahota gucicokaniria ndahotire kugura mukokoteni wa funda na mitungi 20
na gicoka ngigura bunda imwe iria o muthenya ne yaheaga ciringi 1,000 na 400 na rimwe na kwende ya hikikinyagia cira nginya ciringi 5,000 ngirire 17 wacokaniriria hindi yo ri wagurire mitungi 20 ndagurire mitungi na bunda na ikari wahota kuraria 1,000 watahira andu mai andu taigana o muthenya ni ndatahagira to kwari na hoteli ndio nilio Kamuru ari nguru ri ikurite muthenya wa muthi so ni ndahota kumenya he hoteli cigana na gutwara mai mitungi 10 kungi hoteli gutwara mitungi 5 na kwari na miciari mingi muno na sorry to say diatahaga mai uri muthi Kamuru kuri na borehole irio cia miferethi ndathia mai makugucia na moko gucia ni marimu maria magwicimbirwo na moko ndagucagia na moko nginya ngahigia mitungi yo yothe na ndendagio trip 4-5 o muthenya handu hari hagia na thina makiria ri ni mundu ucio raruta wira ucio ri kuona faida no ri tondu ramutigiria ciringi 10 ciringi 20 agakorwo he haritu muno gukorwo ugicokaniria mbeca icio nini nginyagia cirakinya mbeca nyingi we wahota gucokaniria atia faida ya mutungi umwe o muthenya ugakorwo ni uraiga thegio muno win ni ndahota gucokaniria tondu ndari na vision ya haria ndenda mwathania nginyi na kono ujitikirie no njuge ati ni ndendaga muno uhoro wa kugocithia Ngai uria ndungatagira wa mbere ni ati uhoro wa mundu gukorwo amenyanite na Ngai ucio ni undu umwe upulete party yakwa uko nginyite haria ndi na ngiririria muno kweherera mawira maria maritu koguo wira wa bunda twari andu aingi muno twarutaga nao Kamuru na wira wa kagoto twari andu aingi muno twarutaga nao Kamuru no ngira mwathani ndeithie uhoro wakwa wa kurugama na gwitikira kiria ndinakio na win uhoro wakwa wa ukorwo ati ni ndahotire kugura bunda ngithio na mbere na gusave na kono ujitikirie juge ndabire na guthii na mbere na gusave na kiria kiari ho gitagwo Jamii Bora na ngiambiriria gusave nao ngihota kukombithio loan. Okay, ruo gidi na mbere. Ruo gidi na mbere. Ruo tutigane na hau, no watotaririo ria wakorirwo gisave mbeca ciaku wega, no gidi na mbere. Riu ni turore mundu ucio, muthenya ungi thikoni hetũku ni turari na rugano rwa muonjoria uria indo cia mari agikururagia na ikari, no gakora ni arutite wira ucio kwa ihinda inene muno hihi atari ararugamia gatuka gake. Ni mitaratara iriku afati gukorwo akirumirira gutigira ati mwaka uyu hari aratigire tiho akambiriria mwaka uyu ungi. Thank you muno undu ringenda ku advice ka kumuhe advice mundu uri situation iyo umuthi wa mbere ni kwamba kwitikira we mwenyewe etikire situation iri ari acoke ni wega gukorwo ari na vision kana gukorwo akimenya arenda gukinya nginya na nigetha ahote kumenya ati nyona ciringi 100 ka ndahota guciu ciringi 200 na nigetha hote gukinya haria ndirenda angika atia no ndimuhe advice muthenya wa muthi mundu wothe urathikiriria ndimwira ati hau ari no ahote gukorwo agikinya haria arenda angihota tu kwitikira uria hiana na ahote gwitikira gusave kiria arona na tondu asave no gwa kuhota kunjurithia okorwo arendia mai na bunda kana ni mundu thiini wa makara kana ni hukazi aria me barabara kiria arendio muthi asave meri iganona ni akuhota kwandika mundu ungi na here situation iri ari atige mundu wira-ini wakwa ni ndambiririe na bunda ndahotire kwandika mundu ungi ngithie step wingi koguo mbeca iria ndonaga ngihota kwandika mundu ungi nacio mundu uria ndandikire akihota kunyongerera kanyamu ngithie kwendia mari win-loss. Thank you. Handu matekagirira timeline ya handu haria ndirenda gukinya ni ndirakinda njuire hihi ingienda gukorwo ngikinda ndei kihinda rigana atia kana fati gukorwo ngiandika andu maigana atia gukinyira ihinda rigana atia hihi undu ucio ni wa bata thiini wa biacara ya gwendegea ni undu wa bata muno win uhoro wa mundu gukorwo agiciria ati wauma level ino ugithie no engire urateithia andu maigana atia nigetha uhote kwibanga undu uria muno very important uhoro wa guthegea ni uhoro wa mundu we mwenyewe ahote kwibanga na kwitikira tondu ni mahinda maria mothe njikarite korwo ndaroraga bangirwo ni mundu ungi kana ndaroraga uhoro wa future yakwa heyo ni mundu ungi ndingiahotire no ndahotire gwiciria ni ateingika nigetha nginya haria ndirenda gukinya na ona ungithoma mandiko mangi maruga ati ndukahie kuira kiambiriria gia kuona gia kokire githegeu uguo niguo Timothy werirwo na ciugo icio ndio ndaciciragia ngiuga ati ndigwitikira kwiira ni ngwitikira kufocus na kuona mbere njike maundu maria magiriire hote gu save
na hote gukorwo ndina vision ya muturire wakwa wa thutha. Mundu ntuge mundu urendia matumbi handu barabara-ini indo iria na tutrera turia twendagia barabara-ini hihi ni abatie gukoragwo ena kioneki kia miaka igana arenda gukorwo hau angitarira atia auge ati ngikinya muthia wa mwaka uyu gwenda gukorwo ndina tuigana ona angitarira ati hihi na ndoi faida iria gukorwo onete gukinya hindi iyo. Thank you muno. Undu uria ingenda gukwira ni ati kana undu uria ingenda kuga ni ati mundu uria urendia matumbi umuthi ni oe matumbi make aguraga ture mbeca ciringi 300. At the end of the day arikia kwendia ni oe arona profit ya ciringi 200. Koguo ni akuhota kuona angihota gu save let's say 150 kana 70 kiria kuhota gu save nigetha mundu uyu ahote kumenya angihota kubanga mbeca icio hinda rigana atia. Ira need youth muno huthire youth tondu andu aingi ni youth arengi muno ni marakinya handu mundu ambirie tumawira tu tunini wira wa huka wira wa matumbi agakinya handu akona tata angihota guthegea no hote kuma advice ndimere ati ona kau kanini arona ona ko ni 70 kana ni 100 kana ni 500 kiria arona muthenya kiria kuhota gu save no kwa ihinda inini ahote kwa guthii left wegi. Let's say no ukorwo kiendia matumbi na matumbi tremwe tuge ni ciringi 300 na ukiendia matumbi ni ukuhota gu save 200 thutha wa mieri 3-6 ri ni ukuhota gu save ciringi ciaku 10,000. Hau he faida iyo ri ni urihaga nyumba hindi yo riu ndi gwakwa turayo horo wari mundu wa thaici mundu wa thaici akiendia matumbi ni akuhota kuriha gwake na ni akuhota kuria actually ona ukimenya na witikitie ni ukuhota kuria wega na hote kwihumba wega na hote gu save. Thank you. No tendio turi atiriri we ihinda riu ri we wonire wega uthie mwira-ini wa gutahira andu mai na mugoteni hihi ri thaici no utare mbeu njithi umere atiriri uyu ni wira uria ubatie gukorwo ki avoid muno wira nduri mbeca kana wira ti mwega no niguo wira uria ubatie gukorwo kiruta ni kuri ndu tocio thiini wa gwithegea. No hote kumariria ndimere ni ndingenda kubunja mundu ngoro ndingenda kuonia mundu wa thi ati gutiri undu angika we njitikirie njuge ati ona to wira wa kwendia mai ni tukoretwo na andu aingi na nginya akwenja marima marima ma cioro marima ma mai na tukona Ngai akimaruta kuma haria mari na ni mahotete gukorwo andu meruganitie wega muthenya wa muthi. Koguo ingenda kwira muthikiriria wakwa na mwiroreri wa Inooro TV ati wira uria araruta umuthi gutiramakania ni wira uriku no ahote kwibanga na no ahote kwiorganize we mwenyewe ecokie karumu gake we mwenyewe tiwe na mundu ungi we mwenyewe eitikire auge nie ndeikanga nie ndi dereva nie ndi mundu wa kwenja marima nie ndi mundu wa gutahira andu muthanga na vision yakwa ndenda gukinya handu hana na we ni possible mundu gukorwo ari mundu munene thutha wa miaka kana mieri kuringana uria we akuhota kwibanga. Okay, he mundu reta Stephen Kariuki arauga atiriri ati ingihota atia kwambiria wira ucio ona we munini atia itariki ndeigire hihi no ututare uhoro wigie gukomba mbeca no ngombe mbeca itambiririe wira ona kinigetha riu ndiwambiririe. No hote kumuteithia ndimwire ati ni haritu muno gukomba mbeca tondu gukomba mbeca ni kurani ndikana oheane confidence iro gucokia no ahote kuyambiriria we mwenyewe abe eitikire agena undu angika onokorwo ni torenda gwa ni Dar Shamba boy na actually winda ya go ciringi 400 icoka ngiuma ku ngithie ku ngiambiria kuyo ciringi 200 icoka ngithie kura ni o mweri ti muthenya omwe o mweri icoka ngihota gu save ciringi 400 na ciringi 1200 ni karugano mathani ari hena ida tote ku explain wega na no nyende kwira mundu cio oria kiuria kiu ndimwira atiriri ndagetekire kwambiriria wira na gukomba ni etekire kuga ati ndenda kwambiriria wira wa kwendia matumbi na matumbi ngwambiriria na ciringi 1000 nethie kibarua handu ahote gu save ciri ciake nigetha ambiririe wira we athithineire we mwenyewe na wira to nginya wambiriria uthegee nere njugira ati no nginya wewe wambe wiitikire no ambiririe wira oigwe wira ucio ndurahota guthii na mbere no wina vision na focus uri ureka ni ukuhota kwambiriria undu wothe either waruta mbeca icio mwako-ini kana wandikwo ta Shamba boy kana wandikwo house girl kana o haria hothe waciruta kana wiikanga kiria giothe guciamakania
but ni wewe sivira kiria wahota kwambiriria na kiwira uria urenda kwambiriria. Okay, he mundu ngi hahora ugati ni ndumite iratu miaka ena riu irorete 5 twathi 2017 na hindi ciothe mwaka ugithira ngoragwo ndina kioneki ati ngutuma iratu njigendia njige wira munene nene no ndahota hihi ni ati itekaga biacara-ini yakwa. Mundu ucio no nyende kumu congratulate njuge ni wega muno tondu wa kwamba kwitikira gutuma iratu na ndimwire ndakeire no njoke ndimwe advice ndimwire ati wira ucio araruta ni mwega no kiria tu ara need ni kunidi kuungana na andu mena vision iria nayo mambiririe gu save ahote kiria we ara save na kiria andu angi maiganona na muno no ndimwire etikire tu gwitikira mwathani ndika ni muhonoku etikire gwitikira mwathani acamanie na andu mangikara thi makuranie na mahote kiria mena kio meitikire uria mahayana na Ngai ni kumutwara refu ingi kuringana na hari ari. Mundu ahora eta Gathoni Mukurino arauga ati we ahuraga nguo ati ni hurite nguo kwa miaka 11 riu na mwanake wakwa ni hindi ararikire class 8 na ndaugire ngatiga kuhura nguo arikia form 4 undu uria moru ni ati ndihotaga kwira andu wira uria ndutaga tiga andu aria huragira nguo hi mundu ni ngwisi arenda kuria kana ni uru kwira andu wira uria hihi urutaga. No nyende kwira Gathoni ndakaigua gitigira nita ni ndarugamaga nginya mathabahu-ini ngera andu no umuthi ndio ndina masados ndio mutiri mundu ngite ungiona uria ndiroiga tari guo ngamera ni hura kagoto na mundu urenda mai na ndio ni kanitha-ini kundu kwina andu matakiria kirathi giakwa koguo no nyende kwira Gathoni ndimwire umuthi etikire ati hau niho mwathani aregociria naki umuthi no acoke oe ikinya ria gwitikira gu save nigetha Ngai amutware level yengi point ya undu uyu wothe nigetha uthege no nginya twitikire gu save kiria mwathani aratuhe. Ati Ndirango ni ndutete wira miaka mingi wa gutumira andu nguo no ni ndire ndahota gu save ona angikorwo ndutete wira miaka 6 niki ndire ahota gu save na atumite nguo miaka 6 riu. No nyende kumwira mwira ati otorenda iga hau mbere agire gwicokia karumu gake we mwenyewe ore benefit yodo yo etikira gu save benefit ni kuri we mwenyewe koguo itikire na ndekeire augi ati kiria mwathani aramuhe umuthi na kiria nakio ambe acokerie Ngai ngatho acokere mwathani amuhe kwitikira na nigetha ahote gu save win uduria very important muno ni andu metikire tu gu save tondu ona wathi fegi umuthi ta save ite kwirwa be save 6 months nigetha me qualify kuheo loan wathi kwisa ko wathi kuria kungi guothe no nginya wabe save koguo gutire mundu ndirona mundu maybe umwe wao tucemanie na kinyone uria hia na ndimuhe karoni kanini kana maybe demo boost but gutwika ati ni ukota kuhe mundu oimoro na kuguo ni undu muritu muno but mundu no etikire we mwenyewe onanie nima ena undu arafo kazi gwika koguo kiria kinini onanie ni hotete gu save shiringi 500 ni hotete gu save 5000 ni hotete gu save 20000 na direciria gwika uno tatutaririe uhoro wigi arata biacara ya gwithegea arataria hihi moka magakwira ni ndire na bio muthi hurira nguo ni ndina bio muthi ndumira kiratu na goka muthenya ucio ngihi agioka gutumirwo hindi wengi ndaguka na mbeca cia hindi wengi toni murata waku arata biacara cia gwithegea ungituthomithia ati horo wao. Thank you muno. Uhoro wa arata ni very important in our life. My wife ni murata wakwa, ciana ciakwa ni arata akwa na pia ona aciari akwa ni arata akwa the same ona andu aria twina oro waina Nairobi na kuria kungi guothe ni arata akwa no mundu ni ekagira boundary ya maundu make mothe ingida kwira muthikiriria kana mundu uria wi oraigwa ethi ndimwire ati ni wega we mwenyewe the same acoke karumu ecirie tondu Ndirango ni oka na njira ndimutumire kiratu arega kuriha agoka ningi muthenya uyu ngiage ndimutumire age kuriha ni murata wa njira hana ati tondu undu uria very important muno wa win ni mundu uyu akorwe na focus kana vision yati ndiratuma kiratu ndirendia mai ndirahura kagoto ndireko 1 2 3 ona ndirendia nyumba ka ndireka maundu maria mangi mothe jeciria kana ngiona kuraihu ndenda ugatwika mundu muna koguo mundu wothe ona aria marendia real estate
ndungituika murata wakwa Wini utuike ati uroka ati ndukuriha plot no niwenda wake kuo ona ungithi kuria merendia manyumba no nginya ugaramike the same na mundu uri uratuma kiratu ni magire kumenya aratao ni amuthemba uriku etikire murata ni murata uri uramu consider ati aratuma kiratu na niagire kuriha koguo ena right ya kumwira please no agire kundiha kiratu kiu ciringi 10. Okay, haya mundu uria kiuria kiritu muno na arauga atiriri andu aria maragia miario miuru ya kunina biacara no matume biacara yakwe igwe ni ndari na wira wa kwendia nguo na marata akwa maugaga wira ucio no uguthira na ni ndauhingire. Wow, riu na hoto ka horo wa witikio reke ndi muhe advice ndi mwire ati tunua twandu no tutume ucucike ngoro na ndimwire uhoro wa mundu gukwira wira waku ni uguthira ni ingimwira kaba gwitikia ati kwina thakame ya Jesu ndio ithe tutiraga ati tunua twandu twina hinya kiugo mundu ucio no kia kwira wira ni uguthira hinyitire ni kuri ndu tacio nditikiti maundu ta macio tondu uhoro wa kunjira wira wakwa ni uguthira ni ngiambiriria wira wakwa ni njui thiri yakwa na Ngai koguo maundu makwa mothe ndimaneanite moko-ini ma Ngai koguo mundu agoka kunjira wira wakwa ni uguthira ni roho wa wiru wi thiini wao no ni ndina hinya na rurimi rwakwa rwina hinya rwa chokia miario kuriwe ni wira wa kuthi na mbere tondu ndetikia Ngai. Okay, so yuka kurekiriria ri he handu ukungweteire haria mbere wanjira hindi yo wendagia mai ri ni wanaga arata kwaraniria nao aria maguteithiririe gukorwo gicie mbeca ici na haha ningi ni twari uhoro wa arata tuga no nginya twitheme arata hihi ngumenya atia murata uria ungindeithiriria guthi na mbere wega na biacara yakwa. Win thegio muno no nyende kwira muthikiriria ati arata na njitikirio kuga kirindi tondu murata ni mundu tani murata mwega muini wa rwimbo-ini ati murata mwega ni Jesu ungigwathia kwoe wamwitaga gwitika na agakuigua ndimwire ati gutiri murata 100% ati no atuike ati niwe ati kumenya murata uria mwega ni uriku no mwathani ni akuheaga murata wa gutwarana nawe nginya ihinda rina acoka akuhe murata ungi koguo ni itua riaku o mundu wothe akorwo akimenya ati murata uria mwega no Jesu gutiri murata ati 100% ati ingihota kuashua andu ndimere ati kwi murata uria qualified ka murata uria 100% no kwina murata mwega na niwe Jesu. Peter Gitonga arauga atiriri ati baba witu njiguaga arutaga wira wa boda boda tondu ndia mukorire nie na brother ciakwa inya turutaga wira wa boda boda na cousin ciakwa mugwanja othe marutaga wira wa boda boda ni nyendete wira wakwa no ni thurite mufuatano ucio wa gukorwo ithuothe turutaga wira umwe na tutithia na mbere ndihotaga gwitwara na mbere ingika atia ingimwira etikire uria we ahiana na acoke arore background yao mutogu arauga we na family yao acoke aregane na minyororo ya gukorwo hanitio no horo wa family ciao etikire ati we no thamakini wa matwini na mberirie muthingi ungi na etikire ati kwi Ngai ungi muteithia kweherera roho wa gukorwo ati no andu othe ni anduthi andu othe ni agwikwo no we avokas na kiria renda mwathani amutue na Ngai witu ti muri angoro win lost agietekira kumori kirwini wa ngoro yake mwathani no amuteithie na acoke agateithia family yao amarute thiini wa kuri spirit kiohaga family na agietekira gwikurana niwe wina ihinda riega ria mwenyewe kumenya ati tithe na tinyina ukumuruta hau no niwe mwenyewe gwitikira na gwitika kwi Ngai ungiota kumukura hau. Okay, because beo jithe mathomire muno na aingi aoneria maraikarira ite-ini micii metereire aciari mamaheirio metereire haria mageto metirwo kiria twitaga white collar job kana wira wa mawabici hihi ri mundu ucio uthomete muno wina degree na masters no ambiririe biacara tayo nini? Thank you muno Win. No nyende kuga otoria njugire mbere ati one ni mundu eyitikire ni wega muno mundu gukorwo na masters ko na degree ciothe ni njega muno actually ni supportite muno ciana andu mathome no nyende kwira mundu ona wathoma ona ugie na degree cigana mbere ni kwamba gwitikira hari uri umuthi niki ungika nigetha uhote gu survive niki ungika nigetha uhote kuthie ikinya riu ringi koguo gutire mundu ingenda kwira ati tondu ena degree ndangihota kwendia mai agikorwo kwao kwina undu angihota gucokaniriria matumbi na whatever ona thiku icio andu ni macokaniriria kira magekira maratathi thumu makabiria kurima matharu no abe eitikire
thimu yondo yo ni mundu itikire either wa my university na ni raigwa thini wa bũrũri witũ gũtirĩ na mawĩra no mawĩra me thini wa meciria mandu uria we urokira ugeciria ati tondu ni urathomire no nginya uthii kuona office andu nigetha urie wira no nyende kuruta andu hau ndimere me no uri macio ni meciria ma mbeũ njĩthĩ aria twina othaici kana ni meciria ma mũciari uria wamũrerire akĩmũrithagia thiĩ na mbere na gũthoma gũtirĩ wĩra ũngĩ no turaumwa aciari but muno andu aria tungiraumwo ni ithui youth tondu muciari ni ahotete gucokaniria akendia iria akendia kahua angi makendia majani nigetha ndirango ahote gukorwo ena degree na twagire ku appreciate aciari but no nyende kwira aciari nao mahote kuhe aciana ciao youth na mbeũ njĩthĩ ũhoro wa kũmonia atĩ to nginya wathoma ũgathiĩ kwa Inooro TV nigetha ũtuĩke atĩ nĩ watuĩka mũtangathi atĩ no kuongio na wĩra nĩ wega kwarĩria ciana na mbeũ njĩthĩ kũmera atĩ ona ithuĩ tutuite kahua tugeka ũũ nĩ hũrĩire andũ mũciĩ mami akĩnjarĩria ciugo icio nĩ ikũnyũmĩrĩria atĩ ona ni ndĩ mũgima na ndahota kumenya A to Z nĩ njagĩrĩire gũkorwo ngĩciria nĩkĩ ngwĩka mũira onjetereire mwathani maybe ngĩone wĩra wa ofici kana ngĩtuĩke director nĩ twacokia ngatho mũno makĩria na tũkũhũthĩra kiugo kĩrĩa mũgĩkũyũ augire gĩkiuga atĩ njigua kĩgo ũrĩa waigua nĩ aigua na ũrĩa wathoma kĩndũ no wathoma tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũka gũtũruta maũndũ megiĩ wonjoria wa gwĩthegea gũkũ Inooro TV hĩndĩ ĩngĩ tũngĩkorwo na mweke no ũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ ndacokia ngatho mũno Win na no nyende ũnjĩtĩkĩrie tu ngĩgeithia andũ a kũrĩa njiarĩirwo Nyeri mũkũrũ-inĩ no nyende kũgeithia my dad na no nyende kũgeithia my wife Kamuru na my son Joakim ndimere nginya hugo nginyite ni nyonete kunyitirira kwao ndokigeithia andu othe arwai na ndimere ndinogete kurugama hamwe nao na ndimere ati twi hamwe muno nao njoke ndimere me karibu muno na ofisi na youth no moke ofisi ni yakwa tumahe advice na ndimere karibuni sana na jitagwo King Joakim thank you muno ni wega muno ni undu wa kunyitana hamwe na ithu thiini wa direct ni gikeno kia o mundu wothe kwa Inooro TV no ni gikeno makiria kia mundu uria urathoma kaundu ka mwanya na kaundu keru o muthenya kuri ageni aria turehaga thiini wa direct citu cia o muthenya tugacokia ngatho ni unyitaniri waku no mbere ya tukuje gikunjo giki kia mohoro kia miaraho ya umuthi kwa Inooro TV nyambe ngumenyithia ati urugari wa uteti ni wongererekete bururi-ini wa Amerika itigarĩtie thikũ ithatũ nigetha gĩthurano kĩnene gĩa bũrũri ũcio gĩkorwo gĩgĩtabanio ateti arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kambĩini cia kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na hinya mũno makĩria me ndagĩka-inĩ ya mũico nĩguo kuha aikia a kura nĩgetha magakorwo makĩmahe kura na mamatue atongoria thĩinĩ wa bũrũri ũcio kũringana na maumĩrĩra ma kura cia mawoni cia kambuni ngũrani gatagatĩ ka ahũranĩri iturwa nĩo Clinton na Donald Trump matiganĩte na pointi ithatũ tu gũkĩrĩ ũguo ũrĩa ũkaiyũkia ũhotani gatagatĩ ka ahũranĩri iturwa aya erĩ agakorwo akĩoya gĩturwa kĩa president wa bũrũri wa Amerika gĩturwa kĩa 45 bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. We won with young, we won with old, we won with highly educated, we won with poorly educated. I love the poorly educated. Nĩ wega na ũkĩririkana Inooro TV no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa meharĩria ma gĩthurano gĩkĩ gĩa bũrũri wa Amerika marathiĩ na mbere na nginyagia gĩthurano ũrĩa gĩgagĩkorwo gĩgĩtabanio thutha wa thikũ ithatũ itigarĩte. Ngatho cia mwanya o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũtua namba ĩmwe thĩinĩ wa gũkũmenyithia marĩa mothe marahanĩka gũkũ bũrũri